JKA imesija. Na tumesija. Neure. Manicure. Pedicure. Yes. And apparently I've noticed my estate Tene. Remember I got them in they are young men. Yes. They are doing very well in manicure and pedicure. Yes. No you are going to Gathaiya kana mutu mi akwa dadi go thonde ko dwara okamenyo ko ko mo thiyagari wabe okunuriro eno because she is going to be there a while. Yes. Ndia gukuiga. Yes. Manicure and pedicure is even no longer a female affair. Yes. Ya sari ona rume ni ma ni metekeria maundu mau. Hiazo ka riu neto ti haka goke. Nail polish. They have to get with Q-Tex. Q-Tex is old. It's very old. Q-Tex is yellow run. It's still there, the brand. It's old. Not it. We don't see how manicure and pedicure. Tene na titene mu nori would have been a very non-progressive business. What is the best of you? You go to the especially rogo. So the one rogo, I don't material be about dwara. Ah, sa. Yes. Ah, Ciari. On occasional times, no akora for lady. Moga surprise so. Mukero adumare ke. Mweke mokogwa. Yes. Muroro dwara. Yes. Actually, moga ni wakuma this yana jari would have been forgiven with she and the tortoise. Or a tato. Utongoria wa thukuru niwetagia random parades. Yes. Cia gwika hygiene check. Yes. Kwanza kugia twekire ba ya cironekana ku guraro nyingi ni cia mahanya. You know girls would fight with their nails. Yes. Netwara matwara moru. Yes. Dwara joru. Dwara joru kinya calm. Yes. Okay, koma. Yes. Koma, it was of course an adaptation. Yeah, we don't know Aruta. Yes. No ninya muno gya koria se mundu ni athie gutho. You actually we had never had that to gekura. Atoke gote mamu anyo thie guthonde ko dwara. No. For what? Agetha ki. Nigetha ndo. See dwarari. Ona mogia list out which was practically the entire school. Mwiro mukarege dwarari. You would employ rudimentary methods. Tamagego. No wakiria andu ndeciragia ni malnutrition mari ya dwara ni ukosefu wa madini riu mari ya dwara ukona gatigarite ka centimeter nuthu. Yes. Arite dwara tura giki riu acio na meke go mwarimu agatheka toru na ke ocie no nyihu ocio na ke riu is off. It's way below the minimum. Yes. Riu agiona ni mwero o mundu adege dwara. Yes. 5 minutes. 5 minutes. And you come for inspection. Yes. Na mukero muno dakari. You see there was a difference. You would tell. Waro akure gona maego. Na waro rege ke. Waro rege wega. Yes. Kiri aro maragado ana kionere. Aidha kahiu. Na tikahiu kana gakera ganye. Avana ni ukuriho. Ni ukuriho wega. Ni wethe kahiu kavugi. Yes. Kana kaumire ke. Kahiu gasiri kana kaumire munyito. Yes. And you had it was an expertise affair. Yes. Actually we had a risky. Ne kanyoi. Laser blade. Yes. Tondu kanyoi ogia hetiria hanini kadire. It would sing. Yes. It was not a good experience. Yes. Dwara teneri. And you see, rogo tene gutiare sewage. So the soil was practically clean. Gotie modo araga sewage. Gotie modo na pollution. Gotie modo manaja oftenly. So the soil is basically organic. And the question is Ciari ati.
Kwa ura kafura kani? Yes. Esi ana ciari ate ri ciathiko itire yaga. No ndo una cio ciathiko icire. Medari. Mutumia ne heago the iron, the folic, whatever. Ni mwana cio kiuma ena ke? Ena madini mothe. Ena minerals. Tene ciana nĩ cia mita tĩri. Tene mwana rĩ arĩ atĩria kahũnĩrĩrio na irio. Kuona dwara theru iria cietagwo theru was just in a newborn. Era cuka-inĩ. Na dunia. Ona rũgongo cile it was you know like watching a movie. Na kiona andũ nĩmanyita tũra mwana ũũ. They have never seen anything like that. Kuna malaika kano. Gai. Tauritu warama. Leo tuwa kule tuwana tauma idhinga na mukura nyugu. No, it was not a growing concern. Hiyo ndio yale ati big deal. Yes. Acha. Dwara. For who? Actually na mauga ni kuonania moko maku ni urutithagia wira. No, they used to employ the statement of dirty hands as a sign of clean money. Leo thana ke pedikio cio kaharokia thumu. Ojo othi ogatugutire ng'ombe mahuti. Yes. Tikuroro firu titeri. Yes. Anayo na nyeni cia tene ni ciari ngirini mucamu. Nyitu. Yes. Omenya no uregia methi no githiga ke. Irigo. Marigo. Actually hands moko mahana ri. Ugiathie rugongo unyitithie mundu kindu kia white. 99% of the chances you will see traces of red. Alikiona ona gutokora ihoro itabaya he mundu athia kundu kwara itabaya agakiarura. Yes. So ni aramenya wega ni egutiga traces stamp. Dwara kwaja cia maguru especially ihiri warengago warutu ndutu. You know the fleas here do today. They had a way of going under the nail. Idio dagitari kama uadutu atanoka. Yes. Mwire tu aika aginya niko menya kuruta soso anyudutu. Na bini. Yes. The warutu ndutu you will be forcibly ridiculed. Yes. Irogi jogiare ngiro ndwara. No menya ndwara cia rugongo ona ha ni rukata cioka. Ni rukata nyingi. Sitia hotana na ndwara iriku. Aithondekire. Yes. Matiamenyete ni kuri andu mometie ndwara. Matiamenya ni kuri ngeji yake. Cia rogo ciarĩ heavy gate. Yes. Tana utha ici ngĩkũrehera icungwani. You will find it very difficult go peel na ndwara ici ciaku. Yes. No, you want to he. And you feel nothing. Nothing. Okay. He. Okare thiĩ na raini. Okare twara ũguo na raini. Yes. Koratha kana mũndũ athandũra mbembe nyũmũ na rũwara. Rĩu ti fati. Rĩu aikarĩte hau nja wa nyũmba agĩthiĩ icungwa na raini. Abagakia kania gatotia hi. Asakathi na raini. Yes. Na nĩ mũcukani no wa gũcemaga ũguo. Yes. Ũkahinya wahinya ikoro rĩrĩa icungwa ũkona nĩ rĩraruta tũmaĩ. The juice. Yes. Ũkarĩkuhĩrĩria ritho. No, airetu na horo wa kugemia ndwara ri matagia at a very advanced age. Yes. Na wakora they would use rudimentary methods. Ogionie mwitu na cutex rugongo. It's a donation. No, wakiona cutex siku.
Ona bio ulitete ku. And the people's minds were clouded. Ogiajia kuyaka Q-Tex you would be accused of wanting to recruit into illegal trade. Yake na gote money. We mwana wa mwiretu. You would be accused of becoming a merchant of a peddler of pleasure and illicit love. Kwa yale ukweme ato managa kera mundu wa maneiro fi especially kwa sister kada mundu wa thina fi ukadehera hina. Yes, hina. Yes. Hina nayo re. It was a process. Yes. No, hina was a tedious process. You see, ya motagoro araigo ekobero kahofa. Akana tare kira kia huko. Agacoka ethe nyore ohe heruye. Yes. Nigetha riu enyite rwara. Yes. Woe unto you if you are a boy child in a home of girls and they would lure you wekira karaka mwehina. Your father would almost amputate that. Tweketendo we. Tweketendo we. What are you? Kabagoroka. Tweketa mwire tu nwekira irinda. Gogorera irinda. Ndagora ona mwitu na hina icio. Na niwe ndu ndangekira oguo muci. Ona mwitu mugunda ikarete o. Hina enywe. Egucie. Egucie rangi. Never mind the hina would not look so good. Actually, some of the kinds of hina would make you look like a saucer. Ito na neare experts. Yes. Neare expert ya kumekira. And there were the shades. Not a makeup. Kwe shade ya modo muiro mweru. Leu nu akora modo geteri kiho. Full time wana ta modo okuhada. No, it would blend well with the environment and the day-to-day life. Yes. Ya gora kwaja dwara cia ihe. Warege ogiathire ucemane na mutino akuhingwo wega. Eo ka oro stopper. Ne ground. And you would be accused. You would not know consolation. Accused of go yoro eteke. Igoro. Igoro tago. Nekua no tarona. Na ndakura wahingwo wega. Utana bakorora the level of damage. Wabao thina kagoro kamwe kilomita ta 4. Weta kuguri. Ni waro level ya injury. Hau ne wapanika maita matatu. Wajo hege toro wana roga konoka. Yes. Waro ukauga gay. Na hiyo waheja goginya your peers would have to report that to the authorities. We may have a serious injury. Na no gotia pain kira. Ate pain kira ciumete ku. Waja ohego tengerio atevanado. Ai. Cia duka. Kana toro thibitari. No. Ni mutu ndo na cube ruo rwero hiyo. And that is how some girls cannot wear peep-toe shoes. Ne peep-toe. Kira tuweke iko na kalima bere. Leu ka aka kanene eri. Niko gathondagi. Gasema. Leu kwa ile tu mahengirwo tene. Mage kira peep-toe yori. No we ciene tanga uthie thondete. They can't. They can't. They'll make it closed. Yes. When I'm at the Kirasa, they see what I walk with Emirates. She honestly has a money and a natural calamities.
Ikehuroka na ikediform. Yes. Ta nduzu nĩ ciarĩ yakĩara wega. No, he matarĩ kĩara rwara ona rũrĩkũ. Rwathirire ruothe. Yes. Ngoja tũtũ tũnini tio twakorwo twĩ victim. Rĩu agĩkĩra pip tũ rĩ, tondũ ndarĩ na rwara rĩ no cie nĩ smoke. No, these wonderful ladies, they have gone through a lot. I have not seen that. Since it's Thursday, old school Thursday. Yes. Furniture. Yes. Really furniture the question is upgrade it mono. Actually it is butterfly those ones the picture. Slowly being phased out. Yes. Actually there are even many options or even affording a recliner. Yes. So get you come one than the furniture Pacific. Ni opa go kahora na umanake. Na gitekiega. Recliner. Tene breda timesi me giale sofa set. Sofa. Actually, sofa set today. Some marriages that are above 30 years old, siajirie na kuwao ni sofa. Kada ilehete mukihi. Mukihi akora kada yo ina sofa seti. Sofa? Yes. Ate wina virisita? Yes. Na kawanisita na kawanisita kagi. Na coffee table. Yeah, for Micah. No, you are a person with brains. Because you are there again, you can see a kameme tita goko. Kumago. Yes. Akawa goko. Then you tira digerekia. Yes. Kurumia mihetwa. Wekidira ka. Etabo ine ya kameme kayu kamo iki. Vakia rumagi ya sofa. Goko tiko hika. Nego tura kuo. Kurumia mihetwa. You see, most of the young ladies remember their dating days. Okay, I can maintain the balancing act to read. So I was to do just yaba. Okay, I can't no ikara we tia. No du go kora kada ko igura ugatenikira sofa. Na hede otia re Airbnb ateneko hendio. Olazo kana mahoya nyumba. You probably might not understand. Mono ni ahoya nyumba. Shamelessly. Ginya kiubu. No kawa ya rotha rwa mundu uciurie ginya mbica ciake na ciari. Is cover up. Uciurie aku. Tondu muikio gakindu kia mbere amba akorora thigo. Akona mujeshi. Nero cio. And then you have to have a photo that is realistic. Sofa set is in a siori. Ona mesie meigiro gamete ti meigi asire. Sofa set. Yes. You see again, even affording a sofa set by the then standards was not very cheap. No, it was not. And you know they were not even ready. Tadu yesagi ne kore rwogori. Senta nyige ti dai sofa set. Ai, ate uthio kora te fudia tu meta sofa set yakaiga. Ona skillio matiari. Wai wa ogesuka no yesagi. Yakwira atiri. Kwa mathi uri. Matirake geria sofa set huruma. That was like importing. No, it was like buying something from Furniture Palace. Imported. What are you saying? Utagia kiuria sofa set yete karogia. You meteko. Otuhetu no. Ona murangati gweci sofa set cio kathutha muno. Muno. Yes. Muno. Ni wajie thika Nairobi. Yes. Uni kucionekanagira ready. Yes. Na no sofa set kwa yo kagariri. Haria ya wagira mundu ni ati uraikara riu refo yaku nduracuria maguru. We taru ko ni tha ici ya muthoni magicoka twaikara maingire nyumba sitting no mecirie ni counter. So I know the mic is in a tab.
Na sofa set nacio cia matuko macio. Yes. Ni akoragwo na maguru visible. Tiga rĩu matuĩkire hidden. Yes. No ngiatengerire ugure sofa set mbere ya guthiminda. Sofa ĩyo nĩ yekĩrwo kobo ya mũkebe wa Blue Band. Kana tire. Ni ahumbago container ya maguta. Yes. Na Blue Band. Because of termite proofing. Kiario maguru mario ni buthwa ya baagi gate balance. Yes. Kana muthwa kamba to kare haikaragirwo na uri okaruka hau ni mugeni. Amuneane. Yes. Na cio sofa set ri ni ciongagĩrĩrwo accessories o ta thimu. After you are done with the excitement ya sofa set, yes. Rĩu mwamenyana na yaikaraga kidogo. Yes. Accessory 1 nĩ tũmĩkebe tũu. Accessory 2 nĩ gĩtambaya. Kahumbĩrwo. Kwa gĩtambaya kĩa affordable. Ni autumwo na korosi. Yes. Ya mauthi. Akiu twanari uhoro wakio. Ona nĩ mona mũndũ. Nĩ mwathia buroti mũthenya ũngĩ mũrai na agenira. Dukaine mũkerwo. Gĩtambaya gĩ mũratigĩirwo nĩ mũgeni kĩratire kĩbungo-inĩ gĩake kĩa mũbuto. Aiza ndetinda agĩcoka rĩu amũneo. Kwarĩ acio nĩ kwarĩ gĩtambaya ningĩ gĩkĩu kĩa material. Kĩu gĩtiarĩ raithi. Kia material ti kia raithi. Na ndio kia material ihũa rĩakĩo rĩ rĩatumagwo na macini ya embroidery. Na mĩciĩ ĩiguĩte rĩ na makamenya the Blessing Society rĩ nĩ matumairwo rĩtwa rĩao kandĩkwo Ngoni's family. Yes. The Mwangi wa THUITA. Kiu gĩtiaragwo ro ũguo. Mũno kĩaragwo kũrĩ ageni. You see, it was a sign of cleanliness. Yes, and hygiene. Because it was white. Kwarĩ kĩa white. Kana ga cream keho. Ka yellow cream hau. Yes. To cia green nacio nĩ gũthiĩ mũno. Ciarĩ kuo but they would scream for attention. Yes. Rĩu icio cia kũnjagwo kamwe. Rĩu kwĩna ageni wona your sister tũbwego acinyitĩte ũguo. Nĩ aramenya nĩ karĩkũ ka guoko. Ka muresti. Ha gũikarĩra. Ka landing na race. Ikaro, never mind. Mũndũ aikarĩra rĩ within a fraction of seconds nĩ gĩtharũrũku. Yes. No rĩu mũgeni kuona ũguo nĩ amũhĩtũkagia as a very clean. Ona mugeni ona ageni magikinya kwanyu makore kwarĩtwo itabaya rĩ. Yes. Nĩ mamenyaga kũndũ tu matanye. Yes. Well, never mind, they would know it's just showbiz. No, that was VIP treatment. Yeah, get me 4.0. Yes. Look, what is that by you? Take it out to marry. It was neither here. On the year, Kurapio. Okona, go get to Europe and Yanara. Nara milione nyau yanyu. Yes. Nyau na kinorado arari. Yes. Ndega tagana cio. Leo gĩtambaya gĩu kĩa uru gĩa kũrarĩ. Nĩ kĩaragwo rĩu daily use. Ũkagĩa kĩngĩ rĩu kĩageni. Yes. Na kĩigagĩrĩrwo igũrũ. Ya mng'aro. Yes. Kũrĩ angĩ nao rĩu marũragia piũ. Magatumĩra gĩtĩ kĩndũ gĩtagwo loose cover. Loose cover ciarĩ cia rodi. Loose cover nacio rĩ. Cio ciatũma gĩtĩ kĩara ta gĩkĩrĩtwo duress. Duress. Ĩkĩna mabiriri gũkũ thĩ. Ũgaikĩra kũu wamba gwĩciria nĩ nyakĩnyua maikarĩte thĩ na nĩ itĩ.
There was that very particular loose kafayari na brown issue. Very common. Yes. Yeah, very common. Ruhogo. Eru dia ya ukaharukia. Yes. Nigetha gitikagie ki. Giko. Yes. Kodi aria na uri umaro lidi wega. Herus kafa yagura go itaridi. Yes. Kana gite ukaiga accesswo. Nyuri uratuma agathia kati. Agathia gatuma loose kafa. Yari na very fat. Pero fetire. Yeah, by all kind. Because of how amused and their curiosity. Watu wanaguoka uguore. Ona yazweka hoiti. Wakomia legi. Kaledi. Tidaga hau. Anata gushanura. Yeah. Ego sio kandika emu kona ni ironeka uko kandika kwanyu kaduado wakaduado. Oh, very exciting. Ono tukavera fati ona one kwa fake ya munyokale uguo yoyo wayuru Ekeja. Eka alaka ya ukere ya kuri ya dingo ingo. Kuri aka munyoka guoya. Eko ale feki. Yes. Loose cover. Nini wamenya adoria mahana ke bia na loose cover iria mekirete gite kiao. Yes. Todo isi kidra kwa cia mafiriri. Ciari mithi. Patirio mau. Ai ko wana ire na kiganda kiu. Ya kile ginya na simu haha. Mareithi. Timo mau. Oika yeze kiu ona au ko wakanya u gakomete kawate na iguru. Ukiuthira ciugo cikihuthika radio-ini geithania ringi ti mzai ni nani wacha wewe hiyo sio ya hewani unaribu. Good evening NGONITHUITA na Gathaiya Dennis. Good evening to how are you? Fine, thank you. Tuko kameme-ini inyuĩ nĩ mwanjĩrĩirie thabarĩ ya meru Tene. Rĩu mwĩ kũ thaa ici tũraria Hakuhĩ na M-Pesa. Kũu nĩ kũ? Twĩrĩrĩ twĩ past Sagana. Twaingĩra harĩa mũndũ aingĩraga ũkona. Kona uthi kuri kona. Nora harĩa mũndũ athiaga ũkegarũra. Hau ũguo ũkaingĩra rĩu ũkaingĩra bara ĩyo ĩngĩ. Tatague hau. Umeona ni hapo ni wapi? Tatague hau. Ate? Tatague ri. Hau. Emokwenda photo serious. Wene mutarĩrio ũrĩa tũtarĩria rĩ. Lakini amuoni hapo kwa hiyo kona. Kona gani? Unaona ukipita. Ukipita wapi? Hebu hado mũndũ ahũraga kona. Wahĩtũka kũ? Wahĩtũka Sagana. Sagana taũni kana Sagana rũĩ? Rũĩ. Nĩ ndĩ mwaringa rũĩ. Ntoringĩte rĩu tũkahũra kona ĩyo. Allah overpass ya mwea. Akĩaria na mũndũ wĩ haha serious ũgũkĩra kũrĩa tũrĩ. Gathaiya Dennis. How are you? Korenda kũhikia sisi mwĩrĩra-inĩ. Twĩrĩra-inĩ. Wewe twĩrĩra-inĩ. Ũrũnge mĩario. Aiyo. Ngari gwatĩka anake a wĩra-inĩ marenda kũhikia sisi rĩu niĩ gatonya nĩahũrĩre njĩre nĩekũhikia no guo ngũthi nacio. He kaũndũ tũratiganĩrĩire na mũirĩtu ũcio ĩ. Aratwĩra ndarĩ athi Meru. Ona Naikuru ndaraumĩte athiĩte. Rĩu tũramwĩra nĩ agũtũhe updates ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ thabarĩ ya Meru. Rĩu tũkũmũhũrĩre tũmenye kana nĩ mũthire kana mũkinyĩte kũ.
na nona nä må tihåragä ra ngä thi nginya Nyahururu. We nä rä u nawe å kä rä må ndå å cerangä te bå rå ri å yå. Ndä njui hå re nä wabatiä gå tå hå rä ra. That's so kind of you. Rä ithuä tå rorete mä rå nä twahetå ka kwa mwanake å rä a wendagia må cere wä tagwo Jamii Pishori Rice. Na rä u tå gå thi mä rå nderwo må ndå å gwä two DJ Teka, Silvano, Kamano, Mayuda, acio rä u nä ongonia na kå rä a Kome anake arä a mararerwo nä angoni nä amarika makubai. You know, Ngoni ni Churchill, and he needs to start doing a retirement. Mondo wetu Florence Karani, DJ Dibul, Gathaiya Bati Master, Stacy, Karaiko Master, Baby Top, all the tugakoro tu andu hetagwo gakoromone miru muthenya wa rucio ndirero andu achogoria na ni 50 kilometers away chogoria andu akundu etagwo nguvu andu akuria gwitagwo maua na chuka madeheire miraa na ngonia ni waturehera ruracio mawira ni ruracio icio ni riu ni nguoya no he mundu kihandite miraa ikaigana bakanjera no anga munyaka na kiraitu amba no chodoga marajoki kuria ndoimire kana ke bioki for the first time. Yes. Tugakorwo twi kuria gugwitwo Meru town. Gakoromone Meru. Rucio kwambiriria ni thainya. Ni thainya nginya thaa 10 na kindu. No tutirenda gukanoga muno tondu tugathi kuina ndaci andu haretwo checkmate. Checkmate. Makutano. Marameta Murima East versus Murima West. Ndiri guyo kenda kunjinura Gathaiya na ndi mukuru gukira kimiaka. Tena jeri ni ndiraiga gate ithu twi mwana uriku. Urauga twi East ithu twi West acio nio me East. Gathaiya ni ufati kuga gite ona korwo ti miaka ri. Uti ndi nyina Adrian ni murata guo. Mwinohoro irikana kawega ndana gwika ndandi yona ndiregete tumete kuraihu muno riu gakiririkana gakindwara kidogo no niwe nake njogu wa Ciira igate njugaga circular music handu ha secular Ethongo twatigeire Ngoni maestro gatonye na Gathaiya aya angi twi hamwe riu ndari ni mundu ngera ndimu atenjire twi ucio arangiuga twi sound Murima South tondu turauma na gugu kianda agia mwe north east south west riu ni mwakeigua ndeto twanyi uguo ni muhitukite Mwea riu ona riu tukiari tutiragikomera ni turenda kuharahara mwanake mutongu witagwo wa Kagoto turenda tutire na cia gukoma Kenjava wa Kagoto Kenjava ndagwo mukoni na munene ni agutuhurire thimu ucio wa nau rugongo tutiga guthi tukihoyaga mbeca tutire na media ethics munene wa guku gwitu tutirageithia Wachiro wa Naivasabwa twageithia andu agutuhe irio murathi mukiingiraga o haria mungihata kanyamu wanyeni Ngoni arari nice ni tukaingira tugicoka tuigire kuria mutungatiri kiengei athiaga gwa Kabagara tuigire Spencer gutire kinu muratigia bakuri tutari no bakuri kare gakuhoya mwakegera guothe na wale angi magakegera ku mutigage fure to muki maragata na indo muno mugiceha mite yothe hunyererai nitigagie mwe ndani arikia kanwa kauga atia mutikagethe muno hunyererai ciana cia Ngai
Ocio mũrathi kũmwĩra mũthiĩ na cia kũrara rĩ. Mwĩra ithuĩ nĩtũkwagĩte cia gũtinda. Kameme nĩgakwenda kahingo. Kororo kana andũ nĩmaraingĩra mataguĩte alcohol. Na rĩu mafans akwa canjamũka he request menayo. Yes. Marauga nĩ mũikaraga ũguo mũkebehave ta ciana no na tarĩ mwanake ũyũ gwĩtwo Ngoni nĩ mũndũ ũthomeire Nairobi. Na wewe mwana wa mwarimũ. Na ũgeithie Mrs. Gioshe. Nĩ ngũmũgeithia. Andũ acanjamũka nĩ maraiga nĩ mũikarĩte ũguo mũtagũtũhe kũndũ tũgũthiĩ mararanja. Rĩu nĩ mũtũheaga nyamũ ĩtagwo Wima Fest. Yes. Nĩ mũrekereirie ngemi mũno. Na nyamũ ĩretwo Kikuyu Love Session. Session. Rĩu rĩ. Yes. Tondũ ithuĩ tũtikoragwo na maruga mahĩtũka ũria atĩrĩrĩ. Inyuĩ twamũthomithiri mũgatũheaga kĩũndũ gĩa gũkena. Na nĩ tũkoragwo tũkamacakaya maingĩ. Tũtenywe andũ a Mũrang'a na nĩngũmũherambire mbica yakwa nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramũkorire ira. Ũmwe wanyu hatĩka-inĩ. Ithuothe twĩ hatĩka-inĩ. Mũtũhe kĩũndũ gĩa gũgathi tũite stress. Kĩriko. Kĩriko. Riko rĩrĩkũ. Kĩriko. Ona rĩu nĩ kũni dismiss mũrenge. We thiĩ ũcoke ũke. Atĩ kĩngoni. Thiĩ ũremĩra tũkĩmĩrĩa rĩ. Nĩtũgũkwa icio story na ti cia njamba. Ũmũthĩ ona twĩkĩrĩte nguo cia Wima Fest. Tupangira 03. 0.3. Inakuja kubwa. Inakuja. Tupatie 3.0. Kabisa. Wima Fest. Wima. Nĩga mwethera sponsor. Asanta. Ona andũ yagĩtie no tuĩke sponsor. Akorwo nĩ ciĩni ciagĩte. Ndĩo nawe ũkoragwo wĩ sponsor wa Wima Fest. Tigo matha no ndirikanĩte. Tũmacatigĩtwo nĩ ithe wa mwana nĩ thianga hara kidogo. Nĩguo. Education insurance. Atũmbeca mwandĩkanire gwa cibũ. Mwandĩkanire gwa cibũ twa education insurance rĩ. Ande mũrutĩra ona akorwo no mirioni ũcikĩigana ona. Angĩkorwo mũtikĩrĩ na mahũthĩro atĩ maingĩ. Nĩtwakũra. Rĩu mũgĩbange. Yes. We are here and we love your show. Thank you. You're doing very good. Thank you. Our number one afternoon show. Gathaiya. Yes. Rĩu mũtindĩkĩre hau. Asante. Even the best afternoon show presenters listen to Kwegangara. Amen. Nĩ Ngai. Yehova. Bye. Bye. Thank you. Have a nice show. Love you. We love you. Luku you. See you. Guy. Luku you. Thabarĩ njega. Hey, they are enjoying that journey. They must be very happy. Oh my goodness. Nĩmaikara wega. You can imagine rĩu rũciũ Meru gũgagĩkorwo kũhana atĩa. Angĩkorwo rũciũ nĩ mwega wanjĩria hau rĩ. Na me barabara. Yes. Na rĩu ndaigua tarĩ hĩndĩ manathi kũingĩra Embu rĩu. Yes. Bantu ba Meru mugeni. Muga mũno. Nĩ kũthongi buruburu. Oh yes. Twajete gũka kabisa. Yes. Ũikari wa Meru na kũrĩa guothe kũrigicĩirie rũciũ kuma thaa 4. Yes. Timu canjamũka mararandi Meru. Taba. Oh yes. Na Mwago. WAKIRUMBA Baby Top. Chef Gathemba. Of course Stacy. Watakuwa grau. Na rwĩmbo pa. Na Stacy Findio. Yes. Irikane. Please. Tuko hapa hivi tunapiga kona. Nita mũndũ wĩtana cia chini.